kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Nishesheni ya Inoro TV. Igwe tafarira-ini ya uge waku muthenya wa umuthi ni tariki 11 mweri wa keri mwaka uyu wa 2026 tugucokeria ngatho cia mwanya turi na mwihoko ati wiki yaku no ithiete na mbere gutamburuka na njira iria yagiriire hamwe na mweri wa keri hamwe na mwaka uyu ni tondu mwaka ti mukuru guo muno na tukihokia ati ukiri thayo na ithui twi thayo guku nikio tuoka nigetha twaranirie nawe maundu-ini maria marakuhutia tafarira ya uge waku ririkana ni iria ihutagia kana yaragiriria maundu maria marakuhutia we na tondu itagwo uge waku tugakuhe mweke onawe wa kwiyaria ugatwira maundu kuringana na uria mahana matura-ini maku na muthenya wa umuthi ngukorwo ngigutereba ndi wika muruna wako wa Gathoni wa Jehia ni ambite kuguthuka handu ni agukorwo agicokereria hihi kiumia tuthiete nigetha tukorwo tukinyitanira nake no tafarira igithie na mbere umuthi tugukorwo tukimurika maundu mege maine na uhaguku wa ugitiri matura-ini matura maitu ni magumeirwo ni ciiko cia wikinae na njira nene muno kuma kuria gicua-ini kuria turona nyanake igitharikira andu na mabanga na hiu ikimaiya indo ciao kuma kuria matuka-ini amwe magakorwo mari arangiri magakorwo magitharikirwo ni nyanake icio wathie kuria gatagata-ini ka bururi matura utari waigua ati ni kuiyagwo mahiu riu ni kuraiyo mahiu kuria Gatanga kuria Kirinyaga kuria Murang'a matura maingi ukaigua kuraiyo mahiu kundu gutari kwaiguika uhoro ucio wa uici wa mahiu wathie kungi ta kuria Nyeri njuragano nacio ni cieheriirie wathie Nyandarua uici wa mahiu matura matiganite mena ngero itiganite wathie Kiambu mwena wa Kabete Gikuyu na gukugwo mwena wa Muguga na kuo uraigua uhagukwa ugitiri ati andu rucine matirahota guthie mawira ni gutharikirwo ni nyanake ciethaite na tuhiu ikamatheca amwona ni makuite ni turi na riboti cia andu eri moragitwo mwena ucio nao aikari magagikinya handu makarigwo tondu ugitiri matirawona ri makauga mehe ugitiri ni tugukorwo tukiaraniria na mutaaramu wa ugitiri atwire hakinya hau haguthia atia andu mona matiragitirwo nao megitire turaiguire mwanake omwe mwena ucio wa Muguga akiuga ati tondu thirikari ndiramagitira nao ni mekwanjiriria kwigitira hau tene muno hindi kwari na mutugo ucio wa andu kwigitira thutha wa kuona ta mataragitirwo mwena wa Kirinyaga ukianjiriria ikundi cietagwo vigilante na ni tuyo uria gwacokire gugithie riu tutigukorwo tukimurika maundu macio na twaranirie na aikari atongoria a honge cia ugitiri matura-ini ona kuu Kabete mwena ucio wa Gikuyu turi na umwe wa atongoria a nyumba 10 aria metagwo community policing chairman wao guku studio nitugukorwo tukiaraniria nake o hamwe na secretary wa community policing ya kuria mwena wa Mathare guku county-ini ya Nairobi nigetha nake atwire uria maundu maikaire mwena ucio no tukunyitanira na andiki aitu kuma matura-ini uguo nawe nyitanira nao araniria nao nigetha tuigue uge waku maundu-ini megie uhaguku wa ugitiri nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina mbere ndaya twambe tunyitanire matemo-ini ma mohoro ma maria mahanikite gukinyiria ithaa riri
tukiambiriria imwe kwa imwe tukwanjiriria kuria Molo kuria kamiti ya ugitiri mwena wa Molo ni nyitanire na ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurebia na kada na ni tafaniti giikaro na aikari a ward ya Elbagon niguo kwaririria uhuthiri wa dawa cia kurebia uria wongererekete mwena ucio. Aikari maugite ni ihinda ria kwiyaria na kuheana mendekithia ma uria mangienda thina uyu uhuranwo naguo ta uria mwandiki witu wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Juguna aratariria. Sababu the content ama hindi ya giikaro kiu kiria gikugomithanetie kanjo ya ugitiri Moro igitongorio ni DCC wa Moro Jackson Ole Chuta, maafitha anakada hamwe na aikari ya Elbagon maiguithanirie kuhurana na thina wa wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia gicigo-ini giki uria wongererekete na gikiro kinene. But we have realized that majority of the youth have actually been affected by consumption of illicit liquor, drugs, and that is why the production is not going up the way it is supposed to be. Jackson Ole Chuta augite ni mekwambia miunguririo ya mahinda kwa mahinda niguo kuhitana na aria makoretwo makiendia dawa icio cia kurevia. The chiefs together with the National Police Service are going to conduct raids weekly, and we are supposed to be getting reports on the progress of the fight against illicit brews. Robert Oloeni uria niwe murugamiriri munene wa nakada kaunti-ini ya Naikuru augite ruhonge ruru ni rurathie na mbere na guthomithia muingi na makiria mbeu njithi iguru ria mogwati ma uhuthiri wa dawa cia kurevia. We want to continue to create awareness, especially for young people, to avoid taking alcohol and also delay. And for those who have started, help is there so that they continue they stop and get the appropriate help. This stakeholder collaboration is very key to continue to create awareness, referral for appropriate help even to the treatment and rehabilitation centers, and also to be productive, because this area is very productive in terms of agriculture. Mwenaini wake Eric Orina uria ni murugamiriri wa maafitha a urigitani Moro augite aingi aria marikite uhuthiri-ini wa dawa cia kurevia ni makoretwo makigumirwo ni mirimu ya meciria hamwe na mirimu iria igwatanagio ta murimo wa TB. Because of the way they interact in the chang'aa dens, they tend to have a very high percentage of diseases like TB in Elbagon is actually very, very, very high in the chang'aa dens. Anyiti temia ya maugite unyitaniri gatagati kao na muingi ni uguteithiriria hanene hari kuhurana na wendia na unyui wa dawa cia kurevia uria uthiete na mbere na kuongerereka muno makiria ward-ini ya Elbagon. Andu-ini ha Inoro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Juguna. Ni gatho muno Kimani. Tugithie na mbere kanjo ya magavana guku bururi-ini ni uritie ikorwo ikigairwo kigina kia bilioni 534 cia kaunti kana cia mbeca iria ithiaga kaunti-ini mwaka-ini uyu wa kigina kana mwaka ukite wa kigina, undu uria muikaririte wa kamiti ya budget bunge-ini areganite naguo. Muritie kigina giki kiongererwo kuma bilioni 415 kinyagia bilioni 534 niguo makorwo hota gukinyaniria motungata matiganite kuria muikariri giti wa kamiti ino augite mbeca icio ni nyingi makiria. Kanjo ino iracemanitie na muikariri giti wa kamiti iyo ya budget ya bunge Samuel Atandi mwena wa Kilifi, kuria Atandi augite ona thengia wa kaunti gufatara kigina giki niguo gutwarithia na mbere motungata kaunti-ini. Undu wa kuongererwo gwa kigina giki uri na morito na mihinga itiganite. And our proposal as Council of Governors, we are proposing DORA for 26-27 financial year of 534 billion Kenya shillings, which has 5 main components, starting with a baseline of 415, that was the last financial year's allocation. We have adjustment for revenue growth of 35 billion. Governors are pushing for more resources to go to counties, and as elected leader, I am in agreement with their push. But we must also be, aware that there may be some challenges
some of the challenges that we are likely to face is the fact that the resources we are collecting from KRA in terms of revenue may not be substantial enough to be able to, give them the resources they want in terms of shareable allocations. Tugithie na mbere President William Ruto kwa ihinda riri ari kaunti-ini ya Garissa kuria ambiriirie icera gutwara mubango wa nyota na atongoria a muingi mwena ucio kuma Dadaab ni moritie President kuhingura muhaka wa Kenya na Somalia niguo gucokia wonjoria mwena ucio. Atongoria maugite thirikari no gute irate mbeca nyingi kuhetukira thuguri cia magendo o undu mwena ugitiri gutharara. Ningi ni moritie mekirirwo rami kuma mjini kinyagia Liboi undu uria kunyihia tharikira cia bomu iria itegagwo ni itoi. Mawati ya wakaji wa Garissa County sana pande wa Liboi Dadaab, boda ilikuwa inatusaidia kwa njia mingi kufanya biashara na kupata pia usalama. Hivi karibuni tunasema kwamba hata serikali imepotea ushuru mingi ambayo ingetusaidia. Boda ni kama officially closed, lakini haijafungwa bado, vitu zinapita, magari zinakuja, chakula inaingia. Tumekosa tu ile ushuru serikali ingebata. We expect to get the tarmacking of the Dadaab Liboi road. That is a road that has been forgotten for a long time. We expect you to give us that road tarmacked during your term. After 63 years of independence, we feel that now we are part of Kenya. We appreciate your inclusivity, we appreciate your objectiveness, and we also appreciate for giving the young, talented, and well-educated youth of our country a chance to lead this country in different capacities. Tukigira utetini mutongoria wa kiama kia ODM ni Oburu Oginga riu ni okiriire aria mararegana nake akiuga marageria kwahura kiama kiu. Akiaria mwena wa Changamwe kaunti-ini ya Mombasa, Oburu augite kiama giki kiri miario-ini ya kuba thirikari mwaka ukite na kiama kia UDA, akiuga no muhaka magakorwo thirikari-ini nake munini wa muikariri gite wa kiama giki kia ODM Abdul Somad Sharif Nasir augite ni mekwambiriria mishemanio ya kwendia kioneki gia kiama giki kia ODM kuri aikari a gicua-ini. ODM iko imara. Wale wanajaribu kusambaratisha chama chetu hawataruhusiwa kamwe. Kabisa. Sisi tumekuja hapa kuongea na watu wa Coast. Na sisi tutafanya mpango, tutaanza mazungumzo hivi karibuni. Tutaanza mazungumzo na mazungumzo ya kutupeleka kwa serikali. Tutahakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 sisi kama ODM tutakuwa, au sisi ndio tutakuwa tunaongoza, au sisi tutakuwa na maungano na wengine. Nyinyi mnazunguka msururu wa kuuza matusi, mnazunguka msururu wa kuuza mambo ambayo kwamba hayana mpangilio. Sisi tunazunguka msururu wa kuuza ajenda yetu ya mwaka 2027 na tumesema mambo ni mawili. Aidha ODM itakuwa ndio yenye kuunda serikali ama itakuwa ndani ya serikali. Uguo niguo kuhana mwiroreri gukinyiria ithaa riri no andiki aito mari matura-ini mothe gutigirira ati ni makuihuririria maria mangi megukorwo makihanika nigetha riboti ici na njira ithiranite igukinyira wona cia handa thaa 7 inoro miaraho. No riu tukwamba turike ndereti-ini toria tukucirite hau kabere uhoro wigie uhaguku wa ugitiri guku bururi-ini ni tuonete toguo gugutariirie matura maingi kinyagia kundu thirikari iraugite ni yacokia ugitiri mwena wa North Rift. Ni turaigwa kuri na matharikira maroneka mwena uria wa Laikipia
Laikipia Rugongo kuri na cukuru inya ireketie kuhingwo ni undu wa matharikira ma ekinae aicia mahiu. Mwena wa Meru kuri na uhaguku wa ugitiri muhaka-ini wa Meru na Isiolo. Mwena wa Isiolo naguo uria hakanite na Laikipia na Meru na Samburu naguo wina uhaguku wa ugitiri na matura macio magi mothe ndagutariria na njuragano itaramenyeka gitumi giacio kinyagia igitungio kinyagia ciana. Nikio twi haha nigetha tucirire maundu maya ni maundu marakuhutia na nikio tabarira ya uge waku tuhutagia twaragiriria o maria marakuhutia. Na guku studio toguo ngukwirite turi na ataramu andu mohigirire maundu-ini megie ugitiri, amwe ni atongoria aku hau haku itura-ini na angi ni ataramu a maundu ma ugitiri. Tukianjiriria haria haraihu nanie turi na Peter Kafiro Muturi ni chairman wa community policing mwena uria wa Kikuyu county-ini ya Kiambu. Tukunyite ugeni bwana Muturi kwero atarucine. Ndi mwega muno na ngagicokia ngatho ni gukinya guku kwa Inoro TV. Ni ngatho muno ni gutuonera mweke wa guka kugayana na ithuĩ maundu uria mahana makiria muno mwena uria wa Muguga. Ni tugukorwo tukirika uhoro-ini ucio twire ni ki kirathie na mbere mwena ucio. Ni tuonete njuragano uhaguku wa ugitiri, andu magithecangwo na tuhiu na maundu matiganite megie kwagararwo kwa ugitiri. Ugitwire ni atia kuhana tondu niwe mwene itura riu. Hau hakuhi nake turi na Joyce Wambui. Joyce Wambui ni secretary wa gikundi gia community policing mwena uria wa Mathare county-ini ya Nairobi. Wambui wi mwega rucine? Ndi mwega muno. Ndacokia ngatho ni gukorwo ngikinya guku kwa Inoro. Ngatho muno na ni gutuonera mweke waku na guka kugayana na ithuĩ ugi wa uria na inyuĩ murahota guthingatithia ugitiri mwena ucio. Mathare ni njui ni ehutitie Huruma na Huruma ni turonire muthenya wa gwiciria weekend Jumamothi kana Kiumia kwina ngurutano ya borithi na muingi thutha wa muiretu urarathirwo mwena ucio. Hihi ni ugukorwo gitwira maundu maikaire atia kuringana na haria uikaire. Na haha kwina ni turi na mutaramu wa maundu ma ugitiri na mutaramu wa maundu ma mwathanire etagwo John Kinothia. Ti mugeni hariwe mwiroreri. Bwana Kinothia, karibu sana. Asante sana. Yes. Kwero ta rucine ni kwega muno. Murari na Mandi kuria gicwa-ini Francis Mandi na jokeria ngatho Francis Mandi ni ndwa kurehe studio kuria ngoretwo. Inoro gutire kundu itakoragwo ndakwira ni haria hothe watubatara twinawe hau twikunyite ugeni muno nigetha tuteithie guthathaura niki kirathie na mbere kana ni maundu mariku mahagukite na ni hatubatie gukorwo tukirunga maundu-ini megie ugitiri wa bururi. Na tukwanjiriria hari bwana Muturi. Bwana Muturi kuria Muguga niki kirathie na mbere tondu ni tuona muthenya wa Juma kana Jumamothi tukiona ni kuoragwo anake eri gugituika ni ekwirwo akuraga andu na kuiya na gugituika andiki aria mwandiki witu Charles Gikuga Kariuki ahotire kwaria nao maugire aikari aria mari aikari mwena ucio makiuga ati anake acio ni gikundi-ini kia anake makoretwo makinyamaria aikari na njira ya kumathecanga nginya na tuhiu kumaiya makiria rucini na hwaini hindi andu marathie kana kumira wira. Kuhana atia? Njuge mwena ucio wa Muguga na Kikuyu kana tuge Kabete na Kikuyu kwina thina umwe wa insecurity na muno andu aria marahuthira kana andu aria mararuta wira ucio marathi na nduthi. Na kwi hindi kwari kwagiriru muno kwari na gukorwo marima macio ma nduthi makaheo kindu gietagwo o irima rikaheo namba yao na makagia na kindu twetaga badge yao ati ono negekirwo plate nduthi iyo. Koguo nekihiu koguo ni wona ikuagira irima rina ndungihingicikana kumenya iyo yumite mwena uriku. No thiko ici ni tagwathire uhoro ucio ukirorerwo uguo no kiehera ona kana meirima-ini uma mwena wa kuma tirumagirira uria kweritwo kana uria macirite. Na twakirora blame yo yothe muno tukona mwena wa thirikari to niyo yarutite policy yo na no ecokete kwaga kurumirira.
riu andu acio ni maroka na magoka na muthenya taru Sunday mwena witagwo Kiahuria kana mwena gwitwo Kibiciku ni maruti ukona andu makiuma kanitha ni marahurio kirio thimu yaku na kiria wina kio ongoro ni rucini mundu agithie wira naguo mwena wa security mwena wa borithi makagia boundary ndoi tene crime yeragwo ndiri boundary riria ndathomaga uhoro wa community policy no riu ni ugukora ni kwagia boundary ati muthigari ni ekuma mwena uria akore handu hari na ndanashuhudia tariu ikuite igiri mwena wa gwitu ugakora mundu ni muigirire reri warugama ho gakiuria riu ona ngari ngiuka ni kumugera iguru no muthigari uria gukoime mwena uria ungi ekuga ati acio ni mwena wa agagutiga wi wiki urugia ati ona ngari ngiuka mwiri ucio ni kugerwo iguru gakiri ngona gutire na ngwataniro njega mundu uria ni utumishi kwa wote kaneha no matirarutithania wira na ngwataniro iria yagirire riu hau ona ithuĩ tũrĩ wananchi tugakĩrigwo nĩ atĩa kũraikara tondũ nĩ njagĩrĩire ona ingĩkĩigua thĩna njĩtane harĩa hakuhĩ na hakwa no na borithi o mandeithie no ũguo tiguo mararuta wĩra koguo nĩ ndĩrona kwĩna thĩna ground. Ũhoro ũyũ wa anake aya magararĩte watho na mathiĩte magatuĩka ni mogomete anake aya ni mukigeria kumeciriria tondu mukiri aikaria matura macio ni matura macio kana ni guka mokaga anake acio ni manyitanagira nangi na ni gukoragwo kuria mucii matura ugakora taru itura riu ria gwitu itagwo Thamanda wici uria wikuo no karigithia tondu ni gukora wici wa matawa ma sora ni mundu arahaica na ngathi agathia akohora mundu ucio nonekana na nyitekane na CCTV kuma hau ona na borithi ni ciakiona ni tuonaga tene ni mahotaga kufuatilia na makamenya nu riu ona thiku ino karigwo ona CCTV ona wikire ndiri no teithio to mwena uria ungi wa DCI matirahota gukinyira na mone biceria ni iriku mundu ucio aranyita riu itura riu ria Thamanda anyaririte andu muno na tondu amanyaririte uguo bicia na ndehumbirite kindu na ni aroneka no kinyanagia December yothe January kinyanagia na riu tutiri undu no mwe tuiguite koguo ngwataniro iria ihoga gikora ona ta hindi waiguire kwari andu acio ma Saturday ni ugukuigua ni mari na andu maroigo aitura fulani ona gwikorwo nayo raia yathi gugikora acio riu waigua no wagwetwo gakiura no kaigua o makiumite gatageria no makoiga tukaga guku tukinyitagwo geni ni ngania na ngania undu ucio niguo hana ni gucoka hariwe bwana Muturi turanie uhoro wigie tondu ni inyue link ni inyue munyitithanagia muingi aikari murio aikari ni inyue munyitithanagia muingi wa itura hamwe na honge ici cia wathani kuma macifu guthie nginyagia borithi ni hahena gatithio hau na ni atia kungikwo nigetha hihi tugicokerere hau kabere uria ukugite ni kwari kwega ni kwari na coordination ya twarithia cia nduthi maundu macio ni ngucokereria hariwe no reke kwa ihinda ri tondu tunyitanire na Wambui Joyce Wambui tugutaririe ni mwandiki ni secretary wa community policing mwena uria wa Mathare kwanyu kuhana atia Wambui witureke njuge hau gatere ni kurakoretwo kwina insecurity nene no tha ici ni cokete thi gacoka ngaugua kuri andu maumaga na nduthi miene ingi magoka kuiya itura-ini riu ugakoraga anake tacio makuagira hau itura riakwa na ni ndimoe maroka makanyitirwo nduthi ciothe cigathie station na tio ici tukarigagwo atiriri hau hathiaga atira no mwena-ini wa security ni cokete kiria kwina ugiteri kuu na ni tunyitanagira nginya na macifu na thigari tugakorwo tukihota kuiga kiria ugiteri no na kuo mwena wa Huruma reke njuge mwiritu ucio uroragirwo hari andu matekagi chance ya kwandamana nigetha maiye andu nikio urona ringi maandamano mangi magabunja nduka ciene maundu ta macio tatwire
ni njui kwa Bwana Muturi ni kuria matura-ini ni kundu kwina warie hanini uringithanitie na matura ma tauni especially ruta Mathare muhotaga coordinate ate maundu megie ugitiri na unyitaniri na honge icio atariria kuma amacibu guthii nginyagia he thigari tau ni tukoragwo turi aingi tuko tugayanite he andu ringi meta mwena wa Pangani Mathare he na mundu umwe riu riria mona kaundu karathie na mbere mahota gukuhurira thimu nigetha nawe mukanyitanira na sifo kana ruhonge ruru rwa borithi nigetha muhote kumenya na raini ria ya Mathare ri Huruma ugiuka haha hakuhi St Teresa ri ni kuirikanaga nakuo uhoro wa ndawa ni ukoragwo wihiriirie ku uhoro ucio ni wa ma kana ni kuigirirwo andu maigagirirwo ni wa ma na ndungiingira ku tondu bara utungagio nginya thigari cio cienyewe ni ukoraga cikihurwo tukarigwo riu hau no twende uteithio okay sawa sawa ni tugukorwo tugicokereria hariwe Wambui uhoro ucio wigi ugitiri mwena ucio wa Mathare Bwana Kinothia yes niki kirathie na mbere maundu-ini ma ugitiri tondu all of a sudden turahithukirio rimwe turaigua Mombasa wapi na guku North Rift Gatanga ni wi kuona andu maturaga marithagiria ng'ombe ciao zero grazing haria mugunda-ini no riu uraigua nginya ni kuraiyo Nyandarua nginya kiumia kiu kirahetukire ni maracinire ngari ya ekuirwa kuiya mahiu haria mwena wa Tumaini Olkalau niki kirathie na mbere maundu-ini ma ugitiri bururi-ini so habere ni wega gutumira facts statistics ngororaga statistics cia February mweri uyu turi na nduthiete muno eni so warora category ya mbere ni itagwo theft, stealing, petty property crimes, shoplifting, pickpocketing, kuiya, gutunyana irathie 30 to 40% February wiki of all crimes warora kindu gitagwo burglary and housebreaking gutua nyumba andu kuingira kwene na kuiya iroka 8 to 15%. Warora assault and grievous harm andu kurwa bara na kuhurana na kutinangia na maundu macio mange shiroka 6 to 12%. Sexual offenses, rape, defilement kana GBV, gender based violence shiroka 3 to 8%. Homicide na attempted homicide re shiguru ishuru ni njuragano mundu kuraga kunoho uri ungi akamuraga 3%. na maundu megie madawa serious drug offenses 2 to 6%. na economic crimes kana cyber fraud, white collar crime ici citiripotetwo tondu andu matira report. Wabia na context yore wabere ni ukuona namba icio ogwa ni irathi iguru riu kiuria ni niki ingenda kuga maundu mere rwa mbere ri riria turathie tugakuhiriria githurano maundu maya ni mabagia kuoneka mabagia kuoneka in 3 categories. Wa mbere ri miario ugithoma Biblia ni ukuigwa the power of the tongue kiria mundu arauga ni very important. So ugukora andu ni marabia kwaraniria kurumana tumetaga we versus them muturaga ogwo andu maturaga tarugo Gatanga andu ni marithagia na gutikoragwo na maundu suddenly ukaigwa maundu makihanika matakoragwo. So ugatweka ati andu aria ni twaigwo na Peter actually nyumete Gikuyu kundu handu etagwo Mayaihi. So na my sister ni auga ati ni urabia kuona pattern ici kwina gucanio nyingi andu makioya sides politically ati inyue murauga ithwe turauga. Gucanio ya kerire ni borithi na community relations gutire mundu utanaigwa haha kiuga atiriri twina thina hau. Wagatatu riu ni the larger political landscape na hau niho hena thina tondu andu mararia uria mekwenda
andu marathie makarumana uria mekwenda, andu ni mara insight, mutongoria ndagirwo gukorwo mundu ekwaria, andu magatuika incited, mundu akarakara, mundu agathie kuona uria ungiri ti witu kana ndari mwena witu kana kindu ta kiu. No, responsibility ya security ni ya thirikari. That is where the bottom line is. No nyende kuririkania andu atiriri, thirikari ino ri na nikio turogo horo wa githurano ri ithuragwo ni muingi. Na for a long time ni tukoretwo na cycle ino ati riria turakuhiriria githurano ri ukona andu ni maratumika, andu ni maratumirwo, riu ni uraigwa nginya ni retwo goon culture, ati o mundu athie handu arathie na imwana nyingi, nona na the notion ni munene tondu riri mwena umwe ri warora just generally horo wa wathani ri ni kuona kana mwathanire ri governance ni kuona hena thina anake matire na mawira on one side, o ni mundu uroka handu ha tuteithia economy yukire o mundu andu aingi ni mathiete cukuru no matirona mawira, handu tumateithie mone mawira macio ri ni makaheo ngiri ingi igire ithatu ithano thie muhure mundu muna thie rally muke mwituana ati political stand yanyu nino. So ni tukwenda ithue abere tondu ni ithue tucaguraga atongoria, njugaga atiriri Kenya no ta kambuni ati kwina board of directors, the owners, the shareholders, andu aria neo citizens, neo kuga na neo gucagura. Koguo ri wambere ri ruta wira wa kuwe ta citizen of Kenya, ugicagura the executive, ugicagura mutongoria from every level kuma MCA ginya munene wa bururi, abia gwetigira ngaina to make the right decisions. Wakerere andu ni matige kugurwo, whether ni mwana kugurwo mathie makahurane kodo, whether ni andu kugurwo na projects, you know, ni a form of bribery. Ati mundu ndaturaga arutaga wira, taru ni we kuria ndirari tondu birthday yakwa ni rari wiki ino, na ukona kuria urathie ni urona mafara ni marathondekwo everywhere, suddenly kwina project no thoko iria kindu kiria, that is bribery. Na we citizen ni ki o muthenya o cycle tukorana the same thing. Koguo ni twambie gucenjia maundu. For example, andu mangiugo umuthi tutigo tolerate maundu ta maya na ugithie deeper into these statistics no kuona tari kuria border maundu ma uishi wa ng'ombe na mburi na kere, maundu maya ni organized. Kwe mundu ura benefit handu garisho shira shinwore ni ciao andu aya marauma ko magathieko. So the bottom line ni accountability ena thirikari, no tugethie githurano ri accountability igacenjia, riu ni mundu uria ucaguraga thirikari. Koguo ni andu ni metigire Ngai na mambie go take seriously, tondu we waga go take wira waku ta board of directors dukana uge undu for the next 5 years. Ni turonire kuria Mombasa, yes, nyanake irahithukira mundu biacara-ini yake, yes, ikamutemaga, yes, ikamugera ngiro ginya ni akomire, no iramutemaga, igacoka ikaiya, yes, ikamuya indo na igatiga bado cia mutemaga oringi, ugi ugakora arugamite handu ni murtwarithia wa nduthi, arugamite handu etereire muthii ungiuka, aga thitukirwo rimwe, aga ginya urona akigeria kuiga guoko nigetha akigitire mutwe kana guku vitals, na bado makamutema moko. Ni kaitu ina unyamu wa gikiro kiriko. So three things. Waberere kwina kiroho kiuru kiraingira matura-ini maya. Ndauga waberere uroka na siasa icio na andu kwaraniria uru, andu kwaganira bata, andu kwaganira gitio, andu kwaga kuona mundu uria ungi no tawe. Wakerere ndauga security ni wira wa thirikari. Thirikari ina a very big responsibility and accountability. Na accountability ekuma kuri andu. Ni tutige go tolerate. Waberere niki mundu arahurwo mbere ya muingi na andu matikaigirire. Niki utangikira moko-ini kana maguru-ini kana iratu-ini cia mundu ucio ungi. One mundu uyu ri oko niekite waberere ni waririe horo wa vigilantism. Ati mundu arauga riu ni ithue tukuoya moko, o mundu angioya moko ri, o mundu angioya silaha, o mundu angioya kiria na kio thibo na kiria kingiri bangambie gutemana ri gutikarika. So wabere ni to hold thirikari accountable for security of every citizen, na dekoragwo kindu ati negotiable. It is a right of every citizen.
na kwaga insecurity yori ni gutweke serious accountability both next year tugethie githurano tondu atongoria aria matararuta wira niki andu mena time ya kwaria maundu maingi guthie mathiko-ini guthie makanitha-ini guthie gukuri na kwi mundu uroragwo egwake. The second accountability na image na ingiuga andu amatura kiria community policing nyumba kumi uria mukwita mu organize mugakorwo na group oko mutire na group mu form ni ndaigwa madam ogate ni muhuranagira thimu ikira group ine niguo o mundu ni arona uria kurathie, and then with that group ona no muigerie civu group ineo muigerie munene wa borithi OCS na OCPD group ineo, let there be accountability. No Kenya ni tukinye handu tuge atiriri hatire mundu wagirirwo kunuhwo whether ni hinde ya election kana ti hinde ya election, whether ni na mo oko mundu ni ekete onduri akanyitwo ni andu hatari violence yo turona urahura mundu tau you know ni atwaro borithi athitagwo athie gotine oho okorwo ni kuohwo tutige uhoro uyu wa andu kuoya ni kwina ka lawlessness ari andu marona ati no meke uria mekwenda wa mwisho ni kuga atiriri andu matietigirite Ngai na ni turakinya handu tukahana ta turi nyamu cia githaka ati ukona mundu aratinangio na nei mwana it should not be acceptable. No agweta riri bwana Kinothia. Yes. Uhoro wigie accountability. Yes. Rĩu Joyce haha na bwana Muturi. Yes. No makorwo ni mekirite ni mari na macifu nao hau. Yes. Na atongoria cio honge cia borithi. Yes. No igwa tapita akiuga uria mageragia makoretwo magi coordinate hamwe. Yes. No hena gatithio. Yes. Gatithio kau niko turonire kuria Mombasa na ni tuguthie Mombasa ihinda ritari coho. Getha tunyitane na mwandiki witu Francis Mandi. Yes. Agitwira uhoro wa agiturehera uge wa aikari. Kuria Mombasa ri kana gicua-ini in general ri ciko ici irehiriirie kinyagia haria nyumba cia mohoro iramurikire bica icio cia acio maratharikirwo ri na magitharikirwo ri cironeka social media nyumba cia mohoro ri iroerera riu report icio no mujega meka report iyo ri hwaini ucio ri kidu hwaini wa Thursday hau uguo ri niguo borithi ginyagia vigilance niguo yaririe ikiuga ikwacua andu security icio ni isolated cases na muthenya uyu ungiri ngwiciria wa Jumaa kana Jumamothi tukiona regional police commander wa Mombasa etagwo Alinono wa Coast tukimwona akiuga agithiururuka matura-ini na muingi na akiuga shoot to kill kai marari kuhinde yo ngero icio igitafanio itamurikitwo ni ithwe nyumba cia mohoro. Yes. Na niguo ndoga accountability ya bagia nawe we mwiroreri we citizen wa Kenya, take your responsibility seriously. Wabere ni kushagura andu hau muikaraga mukauga ithwe ni tukwenda a neighborhood etagwo security and welfare oria mukumita nyumba kumi community policing ethiaga na maritwa maingi muigire WhatsApp group mukorwo na atongoria then ya nyure mutiga korwo mwe isolated mukorwo na the next o haria o wahura kona o itora na mukodine mukorwo na group ya atongoria then muigirie atongoria cio borithi no andu mamenyage structure ya atongoria ri in terms of National Police Service ri ni gukoragwo na OCS no rugamirire station diko ici maretwo deputy sub county area metagwo OCPD ni maretwo sub county police commander riu ri na there are OCS kwena OC crime uria officer commanding niwe in charge of crime kwena wa traffic kwena maundu mangi mu understand structure icio muke hamwe ta atongoria mugathiaga mukaria nao mumaigirie group mukorona na namba ciao mumaigirie group icio kindu gikihanika we ni arona group ine na citizens aria maikaraga kou ri makama tag bona OCS why is this happening and they are armed police officers kwena gari kwena ke nona mukamahorera thimu tha icio ira happen koguo ri security abagia nawe but now kwena kiuria kiega waria niki kirakinya handu ati no mwaka Inoro kana Royal Media
mamurike undu niguo kona response teo no anyita koguo ri twina thina tondu riri thina uyu ne tutwikite a corrupt society reke twari uhoro ama ati andu matira reka maundu mathi uria magiriire andu ni marahura corners so tukinyite handu ati ginya wira-ini wa borithi wira wa turega wa community maundu maya mothe turona ri kwi maundu matirathie wega no andu ni marakira na riria andu aria mena ngoro njega na andu matonohaga aria angi makira ri niguo mwikinae no ria wa kuno handu ri niguo egwika atia eguthia ke driverga so ni tukorwo na a fair system of accountability no ko mundu ucio ni twaigua ati kwi category igiri kwi aria maikaraga kuu na ni moekaine na kwi aria maumete nja from that group mwomoreke mundu ucio ginya bicheo muthie ginya station iyo you take action koguo ri accountability ni maita meri na yaga kuruta wira tondu thirikari niguo wira wake ri ukaririkana wina power githurano kia next year tiga kuria mutu ati ni uheirwo ni mundu na besha that is selling your soul niko give up your responsibility yaga accountability eno ati ne tudire kwa OCPD ne tudire kwa OCS ne tudire haha na accountability re next year niwe wina power niwe kuga atiriri mutongore yo ni aume ugeigire uria egukorwo serious na andu matige kuguthaka na maundu ma security gutire mundu wagirirwo kuhutio ni mundu uria ungi kana property ya mundu. Thank you. Yes. Thank you muno ucio ni John Kinothia mutaramu wa maundu ma ugitiri o hamwe na mwathanire na turi guku studio hamwe na Peter Kihoro Muturi ni chairman wa community policing mwena uria wa Kikuyu o hamwe na Joyce Wabui ni secretary wa community policing andu aria manyitanagira na manyitithanagia muingi na honge cia wathani kuria mwena wa Mathare ni tugukorwo tukinyitanira nao no kwa ihinda riri twembe tuthie kuu tukwaragireria muno makiria mwena wa Mombasa kuria tuonete ciiko cia wikinae ingi kinyagia ciena magigi tukinyitanira na mwandiki witũ Francis Mandi kuma mwena wa Mombasa. Thank you ngatho nyingi muno kuma mwena uyu wa gicwa-ini na ngeithi nyingi tugithie na mbere na uge waku na muthenya wa umuthi ndi thiini wa gicigo kia ubunge kia Likoni na guku ni imwe cia icigo iria ikoragwo igumeirwo muno ni ciiko cia wikinae uhoro wa maundu megie nyanake cia gutharikira andu na mabanga na ni tugukorwo tukieraniria na amwe a aikari a guku Likoni nigetha magitwire o hihi niki marona gituma ciiko ici cikorwo ci nyingi guku uguo na ringi magitwire kana hihi watho uyu urakirutirwo ni kamanda wa borithi mwena wa gicwa-ini niwe Ali Nuno akiuga kurathana kuraga nyanake ici kana hihi ni ugukorwo ugiteithiriria ndikwenda gute mahinda ni wa maritwa makwa njetagwo Joyfrey Kamande wa Kariuki kana KK ni gutuikaine guku onokorwo kwa rutirwo watho ucio wa shukukire okay in a way it might help it might not tondu nie korwo ni ndirorio ri ikiuga kaundu kega ri ni nyanake icio ci tondu ni ciuikaine ni iriku ri cinyitwo na ikinya rioyo no ru mahitia mara mako meho mara matuma nyanake cigakorwo cina hinya ri ni tondu ona cianyitwo ri aciari ao mathiaga borithi makaruta mbeca muthigari agitio no ko ni 100,000 na maheagwo mbeca makarekeria nyanake ici no ru watho ucio urarutirwo aikorwo munene ucio rutire watho ucio no akorwo strong auge mwanake anyitwo na nyina kana ithe mathi borithi kurehe uhoro wa kuhakana manyitwo no maikio thiini tondu ru thigari nacio ni ko cina that weakness ya gutaka advantage ru makoratha aria mariho na aria matariho makoratha aria mariho na aria matariho kuringana na hiyo cio maraheirwo no ikiuga the best thing ri undu mwega ni ati nyanake cikorwo ihote kunyitwo na aciari no mamenye ati wona wakuota mwana waku kuria ugaikio thiini we mwenyewe na mwana ucio waku hau akohega muno ritwa riakwa ni Gladys Kamau ni ndokire guku kutoka 2003 riu ningihoya serikali tuteithie aciari aitu nigetha mahote kurihira ciana thukuru nigetha security Likoni ikorwo iri njega ni tondu mbeca ingiaga ri mwana gutire kindu kingi areciria kuiya riu koguo ingihoya nie ni njikarite na ciana ngona ciana ici ni irenda mathomo no mbeca gutire ciana ni irenda gukorwo iri na discipline njega no mbeca gutire no ingihoya serikali tuteithie aciari a Likoni ni tondu Likoni mbeca gutire ni tondu mawira na gutire wira na gutire maundu maingi riu ciana nacio ikona handu ha gwikara ihutie ikona kabaika ikaiye riu ningihoya tunyitane kiria moko ithuari mutunyitane na aciari na inye thirikari
tunyitane nigetha tukorwo twi kindu kimwe. Hamaritwa njitagwo Nyokabi na ndi muikari wa Likoni. Njuga ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twagĩte ũigĩrĩrĩki ũrĩ ciana citũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwamba gũtuĩka security ya mbere kũrĩ bũrũri. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ rĩrĩ, ithuĩ ta aciari a Likoni tumenye discipline ciana citũ. Wona mwana waku nĩ anjia gũcenjia mĩtugo, we mwenyewe ũkorwo wĩ security ya mbere. Thengio muno ho ngatho nyingĩ. Ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Likoni makiuga matingĩkĩendekithia mũno ciana ituĩke cia kũrathwo, no kĩrĩa mangĩkĩenda nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti, na nĩgetha ona ciana ici itakĩrĩ na mawĩra ihote kuona handũ ingĩrokaga ikona kanyamũ nĩgetha citige gwĩkuruhania na maũndũ megiĩ wĩkinaĩ. Na maraiga na njĩra ĩyo wĩkinaĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihanyihĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho cia mwanya Mandi kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Mombasa ũgĩtũrehera uge wa aikari acio arĩa marĩrĩria maũndũ matiganĩte, na nĩ ngwenda ũmwe wao ũhutio nĩ Bwana Muturi tondũ nĩ atarĩria auga harĩa twanjĩrĩirie nĩ ugire atĩrĩrĩ Bwana Muturi, anake amwe maratabania wĩkinaĩ rĩ, amwe nĩ aitũra na angĩ nĩ akuma nja. Aya aitura hihi tondu itura hihi no mukihota gu coordinate ri murekana atia nao ni muramariria ni muramanyitithia kana ni kurathia atia? Thank you. Uhoro wa security ni ngucoka hanene naya njugete uguo mekinambie kuga na uhoro wa kugia group yabe njuge ta ithuĩ gwitũ Kikuyu abe onyitirira riciria riu ndagika imwe ni tugukorwo tugicoka hari we twabe tuthie he Joyce nigetha Bwana Muturi abe arorwo Wambui kuria matura-inĩ manyu ri anake ni nyu muikaranagia nao hihi hindi iria tuguo twaigua kuria Mombasa andu makiuga horo wigimaine na ati aciari nĩ macokaga magathie makaruta anake. Inyu mwetanĩra anake arĩa maganĩte itũra-inĩ kana mũkera cifu mwanake nĩ ekwenda kũrorwo nĩ mwĩkoraga mũgĩkũrũrana na aciari a mwanake ũcio kana andũ a family ya mwanake ũcio hihi ũndũ nginyagia ona inyu mũgũkinya handũ mwĩtigĩre? Asa kĩrĩa twĩkaga twametanĩra magana matoro station koraga mũciari nĩ athia ruta mbeca mwanake auma agacoka goka akenderea na waganu ukona nginya mwanake nĩ arekio. No nĩ tũmaragĩria mũno magĩe na ũhoro wa kũmenya kũruta biacara matigane na ũhoro wa crime tondũ ndĩrĩhaga no ũhoro ũcio wa gũkorwo thimũ cikĩiywo wĩ igũrũ mũno na nduthi ũgakorwo ũrũgamĩte barabara-inĩ ũguo ũkĩaria na thimũ ĩkahurio, ũcio kwanja nĩguo wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Mathare. He ndokite gukaba mũcemanio wa ODM mwena ũcio wa Mathare gatene we kidogo 2017 ndoka na hau ũguo ndirikana handũ kwa chief ũingĩrĩre harĩ ha cifu ũikũrũke ũguo ngĩikũrũka ũguo rĩ ndaiguire gathimũ gakwa na nĩ ku updateaga maũndũ ũrĩa rĩu makĩhana moja kwa moja gũkũ nĩgetha mohoro magĩthomwo rĩ gathimũ gagĩthiĩ mũtugo ũcio na ndio mafuatire tondũ nire ndahota kumufuata hihi mathie mangerengero na kukianda uri okuo mũtugo ũcio we kuo no ngĩmafuata nĩ ũkũgerwo ngero twĩkaga ona tũngĩona mũndũ ona nĩ atunywo ateng'eranĩtie nao tũmwĩraga cokera hau kwanja thimũ cia woria nĩ maciendete mũno woria nĩ manyarirĩtwo kwanza mũrango kubwa cithiaga mũno tũkwenda tũrorerwo ũhoro wa security mwena ũcio no thaa ici nĩ reducete crime ĩrarĩ igũrũ mũno ũguo mwena ũcio maũndũ nĩ mahora tũrutithanagia na OCS wa Pangani na wa Depot Police Station no ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ ona tũngĩmera ũndũ nĩ moyaga ikinya orĩa na ihenya. Nĩ ngatho Wambui nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria harĩ we Bwana Muturi oerera o hau uma igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũhotaga kwarĩria anake kana nĩ mũmaragĩria kana nĩ mũmarutagĩra mĩkana kana gũthiaga atĩa tondũ
toguo toigua Mombasa gugituika ati aciari onao ni mari na itemi riao na riu wewe muciari na we mutongoria mwena ucio wa Gikuyu hihi anake aria murekuira mitugo yao ni maikaragia thi horo ucio ni twikaga na ugakorona ni kuri mundu thamaga itura biu amenya ni twamumenya tondu we umoria wiho ni ati mundu wa nyumba 10 ona tiga hihi thirikari itamuonaga tondu ndike mundu ucio ndarihagwo na 10 na arutithanagia wira na andu maranyita mishara borithi na cibu no niwe wukagirio niwe uwi no tuire haha niwe wiragwo ng'ania no ni ukuona ona ni uratumirwo namba ni andu mekunene muno tugeta CID tuciaririe mundu mbica ino no ihana ona no macungiriro ugakora andu acio matire kindu mona guota mekiria ta ona kuheo na ciringi ya wira ucio ona thimu ikire gutire andu moiga andu a nyumba 10 ni marihagwo no ngwire wira wa makumani riria ndaingirire inde ya Saitoti 28 kuna shiringi no ngoretwo ndi community na Kikuyu yari piloting na Sweden miaka iyo na ni ndeherera aingi ni makinogaga tondu ndu na rihwo ndu nekate na urahuthira bia ciaku njuge ogoro nao borithi no makorwo na wendo ucio na cibu muno wa guteithia no njuge tari tungithi Kikuyu twina ngari takirite nya Kikuyu police station ni ndirakuya horo wayo mundu uyu ugakorwo na ngari irari kwa ni cieherio ni ciekatea ugajoka ugathie ward tere anditagwo kana Kerwa location ina borithi ithatu imwe ni station na igigire ni post manda na Ngurio Ndito na Kerwa location andu acio no ngigugigya thina tuku na momete onake muthigari ni mundu tani eguthie naki teweretwo Ngurio Ndito wi mutito-ini wi cukuru wi hau etagwo utafiti na wira wa ni komago thirikari ndiri gwiciria horo wa ngari nari post te location ciothe ongorwo twaingira Takarai twaingira Thogoto at least location ikaheo ngari ino ati ona riria wetana borithi taudiranire mwana wa Muguga na kwa ni kwa hingurwo borithi handu he gwitoka Muguga borithi kihingurwo na ni yaheo station na ndiri ngari ri surely muthigari ucio ona mumwitwe tuku ndari na koguo na nikio ingihokana muno nikinuthia haha twinake yagegirie ri tondu hihi ni egwota guthie platform ingi iga iguru ri wira wa ma beca thirikari igicihuthira na njira ira ikienda gutugitira uria kwagiriire yambe iteithie station tona tuwetana Gikuyu ni twitana ona miaki taru ringi ni ukire no wahura Gikuyu ugakora mena ngari imwe tarimwe ni meriga kwenda kuhurwo ngari ikerwo ni guikara guka kuoya mundu urogotetwo wi handu uragiirwo no ti wendi wao ona ni ngari ya traffic yambire kuhinga wira igithi kugira mutoragia nayo ni hingire barabara riu ugakora shwari ona ngari gwo yes twina MP kona ciothe na nio makoragwo na bia cia security na macukuru ugakirigwo ona wenyewe ta MP mangirwo bia icio mena cio manyitirire community policing na nyumba kuma kuria cluster tondu guo niguo tuikaraga ati cluster ni ri chairman wayo nyumba ti 10 ni kwirwo muhaka kuma hakinya riu ni ingigua thimu ndahurirwo ni nguhurirwo njirwo nachu niho hanene muno tuhakaine na ukabi na ni ngwirwo ngamenya ngukiria chairman wa nachu hana ni kiharathi riu ona hure nachu ri agirie kuhura rucigiti ni na mena gatune mena borithi no ru akora borithi icio na ikuri ngari tiri koguo ni tungihoya ngari thirikari ikienda ugitiri wikari uria wagi no guo gwitu kuhana ni njui ona ta guku Mombasa no guo urakora ni borithi mahetwo nyumba na muthigari one ndekihota gutembea utuku riu ukona na kiacio ni maramenya uguo ati ona gukiyo gwitu Kerwa na gutiri ngari witane andu etagwo Kanyanjara ngari ikoima gutiri ona Gikuyu kiu gitiri kwa beke make mothe maria gwikaga atia koguo ihoya ria aikari a area ona cibu mwe mwenyewe ni tani ndanetwo ni cibu wa gwitu tugathi tukahotana tukafaulu na tukanyita muici nena kiria kuyite no tuguikara hau kinya hakuhe gukia tutiri ona twetana ni turetana to mutandao ithu ni turi wa sub county na wa location no nake ukaigwa station gutiri ngari
riu tugaikara hau na cibu mwina mundu wina ciraha ukwenda kumugera ngero riu mukugeria gwitaragia muikare na andu ariku kwoguo thiini wa mwena-ini wa thirikari ona ikiuga nira na security irenda ndiri borithi matiri undu mangika kwa njira ingi tondu ona matiri na means cia kumira ona metwo no gukorwo maundu macio nimo maratumire ta riu tuone haria muguga andu magikinya handu makona riu reke tuyoere watho moko-ini tondu nitwagire borithi ringi ni uguo rauga matire na ngari ringi ni uguo bwana Kenothie kugaga ringi matirenda kuruta wira tondu maundu ni mekikaga mothe ugakora ringi amwe matirenda kuruta wira angi matire nema matire na ngari nema matire na gutiri undu mangigika ugakinya handu ringi muingi niu naguo ugagiitikwo ni marakara mundu ni agerithia andu ngero ni ekire atia he kundu kurathikanwo mundu arathecetwo na kahiu tariu kumuguga tukigwa hihi no gukorwo hihi nikio muingi naguo uragikinya handu ugakioya watho moko-ini njuge uguo roiga ni uhoro wa ma tariu andu acio Saturday niguo ndeto iyo yekikire macinirwo na thutha ucio ni hokire Sunday macinwo Saturday na Sunday morning hau muguga stage he mundu wa matatu watemangirwo ni andu mena nduthi ni atemirwo agiukira thie wira ithaa ria thaa 10 stage-ini na andu makiuga no ni meku o maroiga ngero yekikire ni andu nduthi aria makuagira hau mekire koguo ni me gwika revenge na Sunday oyo kindu ta thaa 2 na nuthu cia hwaini no mokire ringi na nitwakorirwo riu andu nduthi makiaratwo muikare mwitiari aria makuagira irima riu ritagwo muguga boda boda to kuri andu marathiururuka tutoi nduthi icio iroima riu kona iriku nigetha ciuka ujuge ni kugitira ni gwika revenge ni undu andu aria mekire ate kwoguo no wacoka hure thimu tariu kerwa wira wa maiho na i handu gateagiria ndiri ngari ingiuka gwika ate ni meguka kupaturu no maroka maguru kwoguo na nduthi icio ingianjia kuhura andu aya ona moime kuria matingikinya haha ikugera ngero na ithi ni gukorwo igerire ngi moime thamanda moke haha no megukora ndeto ni ikiri ate riu kwoguo nikio tuonete undu ucio ni muikaru na nikio raiguire mwana kio iga mwana ucio wa muguga ati riu ni ithu tugwika ate tugukigitira twaneka uguo na ku mbere twiri twa aciari tumakomaga na ng'ombe nyumba twavozirwo gwika patrol na ni twahotaga riu ithu ni ithuanake tukoimira miaka iyo tugakoma kinya stage iyo na ni twakorire andu twahotire kwinyitira mata mariaganu na riu kwoguo thutha riu kurahana tari guo kuracokereria tona wici wa ng'ombe ni wiguru muno mwena wa gwitu Kikuyu ni uraiwo muno ukaigua kuna ng'ombe nguku no ni undu woguo wa gukorwo ati wira wa ma gwitu maborithi matire na ngari cia guthie jiganu cia guthie patrol bwana Kenothie hihi ngwicire no igwa disconnect iria iho ni nene muno iraiguika na bwana Muturia agitwira uguo ni mundu wi haria kihumo-ini kia uhoro ucio uguo ni uku understand fio hena disconnect nene muno no mbere ya wereire uhoro ucio reke twambe tuhiuke kuria tondu bwana Muturia auga kwao mwena wa Kikuyu na kwa kwina wici wa mahiu ri reke twambe tuthie Nyandarua kuria nakuo Nyandarua ndirauga Nyandarua kuria nakuo wici wa mahiu weheriirie tukinyitanira na mwandiki witu Simon Ngure kuma mwena ucio wa Olkalau. Ngatho cia mwanya ota uguo kuona guku muthithe itura ria macamba-ini kia Bururu guku ari Olkalau kaunti ya Nyandarua na kuria guku ni kumwe gwa kuria gukoretwo kwihiriirie muno hari ciiko cia wici wa mahiu na ngorwo ngiaraniria na amwe a ikaria guku nigetha tukigua hihi thina wao ukoretwo ari uriku. Inoro TV karibu sana. Thina uria mukoretwo mwe naguo guku ni uriku? Thina uria tunaguo guku ni wa ugitiri, tutire na security ya gutuigana guku gwitu twina thina muingi muno tondu nginya ona thirikari iria ikotite turumbuyagia mwena wa security tutire na ugitiri muiganu tukoretwo tugithinika nginya ni ngombe citu kuiywo mburi hakuhi turarega nacio nyumba ni uria tuthinikire. Ni tuiguite ona atongoria magiteta muno ni undu wa icigo nyingi kana ceceni nyingi cia borithi guku gukorwo citari na ngari. Hihi ni ritana ririku mungiikia kuri ministry ya ugitiri guku bururi-ini?
ithuĩ no twende ta ikaria gũkũ tuongererwo ngari harĩa police station-inĩ itũ nigetha in case twameta makahotaga kũhiũha gũka gũtũteithũra. Nĩ ngatho uge wa mbeũ njĩthĩ hihi tũkĩrigĩrĩria naguo nĩ ũkuona nĩkĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkwo gũkũ kana mũrona nĩ ihoro rĩrĩkũ rĩrĩho nĩgetha gũkorwo kwĩna wĩici ũyũ ũkoretwo ũkĩongerereka mũno? Wa mbere gũkũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria no tũrie thirikari yambe ĩtwĩkĩrĩre thitima nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginya tawa ũyũ ũhorete nĩkĩo gũkũ tũgakorwo ũgitĩri wĩ thĩ mũno na tũkahoya thirikari ĩingĩrĩre nigetha tondu ona ngari matirĩ nigetha hĩndĩ ĩrĩa gũkũ twaigua ngari gũkũ thaa mũgwanja ona nduthi igĩũka cikĩhĩtũkaga ũkiuma mũkaiguaga ng'ombe handũ nĩ ciathiĩ. Nĩ ngatho Bwana Gacaũ hihi tũrigĩrĩria nawe ũrona mũingĩ ũbatiĩ gũteithio atĩa na njĩra citiganĩte kuona ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri nĩ ũgĩkĩrithia njani? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingiuga nĩ security ya gũkũ yongererwo okorwo nĩ police station tĩrĩa twĩnayo harĩa mwena wa Tumaini gũkũ nĩ kwagĩrĩire maheo kĩndũ gĩtagwo patrol base tondũ harĩa borithi marĩ na harĩa aikari aya marĩ nĩ hanene mũno no hĩndĩ kwĩna patrol base ona mĩkora ĩgĩũka gũndũ gũkũ nĩ marĩtigagĩra. Kĩndũ gĩa kerĩ aikari a gũkũ mwena wa Kĩambũrũro gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ĩna thitima koguo na mĩkora ĩgĩũka gũkũ ĩna confidence tondũ nĩ maramenya matingĩonekana. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ barabara tondu mikora nĩ menyaga ona ũngĩkona mũndũ ũroka agathĩnja ng'ombe yaku agathĩnja bunda na atarĩ na ihenya nĩ aramenya ona thigari moka matingĩhota gũkera gũkũ nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Nĩ ngatho Bwana Gacaũ na nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo magĩcangĩra ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ mamwe mamo arĩ ũkĩa ũthayo gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ o hamwe na wagi wa ngari cia kũigana ceceni-inĩ cia borithi gũkũ no nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuona nĩ ũndũ nani mwenyewe ngoretwo ngĩrũmanĩrĩra naguo kuma kũrĩa itũra rĩa Kĩnangobu, Kĩbĩbĩri, Ndaragwa, Oljororok na rĩu gũkũ Olkalau. Kwa ihinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Kĩambũrũro Olkalau kaunti ya Nyandarua. Nĩ ngatho cia mwanya ngure kuma mwena ũcio wa Kĩambũrũro Olkalau Nyandarua nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari na ndaigua onao mena mateta mahanaine na makũrĩa Gĩkũyũ maũndũ megemaine na kũu thĩna wa barabara wĩkuo na wagi wa ngari ceceni-inĩ cia borithi na posti-inĩ cia borithi ũguo na nĩ tũrakoretwo mũthenya wa ira tũkĩharĩria tabarĩra ĩno mũthenya wa iyo na ira tũkĩharĩria tabarĩra ĩno nĩ tũretĩte rũhonge rwa borithi nĩ tũranĩirie na mwaria wa borithi Bwana Mũciri Nyaga no ndanahota gũkorwo agĩũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tũkĩhoke atĩ harĩ arĩ na arĩa me rungu rwake na arĩa me igũrũ rĩake nĩ marathikĩrĩria makaya marĩa mũingĩ wĩnamo kuma matũra-inĩ nĩgetha mahote kũmarora nĩgetha andũ magitĩrwo nĩ tondũ gũtuĩkaga atĩ John Kĩnuthia matwĩraga atĩ thirikari noyo ĩkoragwo na monopoly of violence noyo ĩngĩkũhũra na ĩgũtware thibitarĩ. Rĩu aikari makĩrekwo mahũrane rĩ arĩa marahũrwo ndũĩ nao nĩ matingĩgĩkira menyitanĩrie nao nĩ mekuoya indo mehũranĩre. Rĩu hau naho hegũcoka hathi atĩa ũguo tũkĩhoke rũhonge rwa borithi nĩ marathikĩrĩria makaya marĩa me matũra-inĩ. Ũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkomba tũhũmũke o hanini tu tũthiĩ mathoko-inĩ tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ndũgathiĩ haraya. Muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na ploti iroima ciringi 370. Lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku ploti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles marĩ na ploti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors no marĩ na ploti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House thimũ nĩ 07188817 Arahuko saja muke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria Aikiaga gũkũ gocanĩngĩ
wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare. Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Ndirenda amenye niki biro inene ndunjire no uyu mwaragia nake no uyu mukoretwo mukiaria mathaa maingi kai we utanginjira ndire ndona nie ngeinaina moko riu ni ria mbere mundu wa hakuhi nawe hatikaini hari we aroru matire utiganu Muthenya wa kana tariki 12 mweri uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Egidio Kinyanjui kuma Wilstone Homes Limited ndereti-ini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megemaine na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ ũgitĩri wĩna ma nĩ ũrakũhutia hau haku matũũra-inĩ na nĩkĩo tũracirĩra na haha tũciragĩra maũndũ marĩa marakũhutia we mwĩroreri na kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tunyitanira na mwandiki witu Peter Mwangi uria akoretwo maitho maitu mwena ucio tore gugutariirie Laikipia ni kumwe gwa kuria uici wa mahiu uracokete thi uhuthiri wa mishinga ikihuthirwo ni ekinae ni uracokete thi thutha wa firigiceni iria irakoretwo igitafanio ni thirikari makiria kuma hindi ria Professor Kithure Kindiki ari minister wa ugitiri no matuko-ini maisha ikuhi ugitiri ni uhagukite mwena ucio na uici ugacokereria kuria muhaka-ini wa Laikipia Meru Isiolo na Samburu karaini kau gothe kena thina kuratuika ekinae marehitha mutito-ini wa Mukogondo na kuu nikuo maragagiria muingi tunyitanire na mwandiki witu Peter Mwangi atwire uria maundu maikaire gukinyiria riu. Thengi muno mundu gwitwo Haron Maina na gathoni wa Jehia Ndamo mkende yuko tauni ya Nyahururu kune kaunti-ini ya Laikipia tukirunga maundu megi ugitiri uria ukihana bururi-ini ona matura-ini ni tondu ni gukoretwo na ciiko nyingi cia uhauku wa ugitiri na matura matiganite na tukirihana amwe aikari a mwena uyu magitutaririe hi o marona atia maundu megi ugitiri guku bururi-ini hi no twambina maitwo maku. Njetago Patrick Muraya Nderitu na ngihinga wira haha ingigera gacira gakari hatikona security mundu ne horagwo ngeta to gikinya haria muronje wa town ino kuma ngihinga wira hinga thaa igiri na gutina ugitiri hati no ugitiri sawa ucio no uge wake hihi gunyite ogeni nawe guku ni kwa Inoro TV hi no abina marito maku tari hihi murona ugitiri hana atia guku bururi-ini ona matura-ini juge hamarito makwa jitago Stanley Wahome kana chairman wa Nyahururu Car Wash juge ni wega ni undu wa Inoro TV juge ugitiri thiini wa itura riri ritu kana Laikipia ugitiri nduikarite wega tondu ni ukuona andu ni marainduka makihuragwo undu wa mbere ni kwira kinya thigari iria tuhetwo guku cirute wira wacio wa kutugitira na juge ni wega tondu ni tunete thiini wa Laikipia kule Mugondo ni kurahuranwo na mikora iria iroka koguo ni tukwenda thikari ingirire biu nigetha ugitiri ta ihinda riri turathie ni undu wa siasa iria irikuo tukona ugitiri mwega muno na nigetha bururi witu ukorwo uri mwega koguo no tuhoe thirikari muno yambe tuhe ugitiri
nigetha kinya tukiruta wira mathaa maitu motuko tugakoragwo na ugitiri mwega ona akorwo kundu guku na akiro kaigwa ni kuroraganwo ni kurahuranwo ngeta riu maundu macio ni tukwira kinya muthigari ucio uria tuhetwo guku Nyahururu akorwo arute maguru ngonia nigetha ahote gutuigira Nyahururu na yoto gutuikarite wega. Thenge muno tuigue uge wa mundu ungi hae no ambie na maitwa maku gitaririe ugoni waku hana atia wigi maundu magi manetwa makwa ni Dickson Manyara mauri biashara itura rya Nyahururu na mutongoria wa kiama kia ODM the chairman wa ODM county ya Nyandarua wakwa ningienda kuga maundu maria turona nginya media-ini ona matura-ini na kibururi ni matwikirite guoya ni undu ni turona bururi wa mbiririe kuoya gacira koru mikora ni rambiriria kwirera na ni twihinde tariri turathi githurano ni banga gwo nginya ni ateti nigetha mathie magia na ngoru yao ya kugia na mikora ya kuhaura andu nigetha hi magaikirio kura kana maundu maria mangi ukona kuruta Mombatha urona anake maumirite maratemenga andu kundu ta Nyeri ni turona ciana nginya ciana ikiuragwo tari turari Busia mucemanio Sunday ukona nginya andu me thirikari ni marenda kubanga ukoro wa kuharagia micemanio ku kwina maundu maingi tungiuria bururi uyu ni twi na thirikari na iri ku legally itongoretio ni His Excellency President William Ruto niwe commander in chief na niwe munene wa Security Council na rena mbutuci yake tongoretio ni IG wa borithi na department ye ingi nginya nene jeshi ni tungimuria call his order kiria leaders as security into order nigetha bururi uyu uikare ura wagirire maundu maya mahau mehere taruti wega kundu Laikipia kwambiria horo ningi wa mikora ya kuiya ng'ombe kuhahura andu matura tukona ta kwina mwerekera wa kuingata andu maume kundu kumwe mathi kuria kungi tutingienda maundu macokerwo ta maria mari kuo mahinda maria mangi ni tukwenda bururi ugie thayo. Thenge muno ngũhatukinya hau ni undu wa mahinda togo waigua ni ati matura maingi matiri na ugitiri wa kuigana na ugo ni iguru ria thirikari gutigira aikari ni maheo ugitiri uria magiriire handu-ini ha tabaria uge waku kuma tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Ni ngatho cia mwanya Mwangi kuma mwena ucio wa Nyahururu ni gutumurikira uria maundu mahana county-ini yo ya Laikipia. Bwana Kinuthia, yes, anga gutire handu hehega kwa ihinda riri ndiramenya niki kirathi na mbere tondu riu icio ni kaunti ithatu inya tuthiete na wathikiriria no mukayo andu makiuga maundu ti mega matura-ini maundu mehigie ugitiri niki ni thirikari iriganirwo ni wira wayo kana niki kirathi na mbere na tariu jamhuri irariho ni turonete mena matharaita muno haha kiharo-ini kia Nyayo kuria Uhuru Gardens ni tuona mena matharaita maruru kai matharaita makome magwika atia ti makugitira andu waberere mathina maya mothe turaigua ni mathina ma utongoria na ni tukwenda twambie kwaria uhoro wa ma ni ndaigua both kuria reporters mauma na haha studio ni uraigua andu makiuga atiriri kwina thina ati nginya andu aria marono handu ekina imanyitwo aciari ao na andu ao ni marathie makaheana mbeca koguo corruption iria turatinda tukiuga gukuthirika niyo ikinyite that gugate gutire mundu wetagwo Mukenya atagirirwo gukoma gwake na thayo okire na thayo athie kuria guthie na acoke na indo ciake cigiturwo wega. It is intolerable ndiagiriro gukorwo nomo na niho hakinyete ati mundu ni araiywo tari uguo turaigwa ati andu ni maraiywo thimo andu ni marekwa ati wathie riu to the issues iria cia raiswo ri ukona ya mbere ni ngari ndionire munene wa bũrũri uga ati ni kurai na plan ya kugura ngari 2,200 cia borithi riu araugire ni kuongerera kinya ngari 3,000 na warora ri gutire mundu Kenya utoe uria kurathi na nikio ndoga atirire accountability ni maita mere wa mbere ri ono ucio munene wa bũrũri etagwo a public servant niwe arutagira wira no ni twina thina tondu mundu uria urarutirwo wira uyu uthuranaga ni akinyire handu ndararuta wira wake uria kwagirire koguo gugakinya handu ati tugithie githurano ni oragurwo ni uraheo mbeca thi uhure uria ungi ni urerwo ati giki kiama giki andu aitu andu aria ati mundu ni witu wanyua tutirarehe the right leadership into the country na nikio regwa riu gukinya tari mundu wa nyumba ni ndanaruta wira ucio wa nyumba kuni okuria ndana ikara na ngeragia ku avoid no oko wira waku ni go solve problems ri ona ndana force gukorwo chairman maita maingi muno. He's talking the truth. Ni besha cia kuratumia resources cia kuthimo yaku na ki. Nga organize andu wega. But ukona at a fundamental level.
kwina thina tondu hariri harakinya handu ati ginya mundu ni ekunyitwo ngari gutire borithi no mundu. So in terms of solution tondu ni wega kuroraga kihonia tutigatinde tukiaria uhoro wa mathina ri kihonia kia mbere ni uguo nguga andu matuike very organized na very serious tondu oko ni community policing kana nyumba 10 uria gwitwo ri mukorwo na group yo uguo njugure wakere mu understand andu mamenye structure ya borithi uria uga oko OCS dararuta wira wake ri munene wake ni OCPD ucio South County Police Commander oko dararuta ri oko nduri Nairobi ri ni gukorwo na County Police Commander oko ni Nairobi ri ikiritwo Regional Commander of Police na regions ni iria ciari the 8 provinces cia Kenya koguo o region ni nyanya ina munene wake wagoku Nairobi etagwo George Seda araigirire wira last year tene damurika na kiruta wira Ngong ta OCPD ni mundu ukoretwo kuuthi get his number onenyo ne ngumuhe okorwo OCPD dararuta wira na OCS re ugathie the next step no cio arega gwika. That's what I did. Noria ndekaga group ine icio re kwe uguthondeka group ya community yothe gutire mundu tare stakeholder koguo andu matigathondeke group tu cia aria marugamirire security ona the residents maigirie ho niguo mundu uria wona kaundu ri akandika group ine immediately. So community policing ndigakorwo tari nie ne njiguagira andu otha community policing na nyumba 10 tondu riri ureroboya family yaku ri nigwa no urahurirwo thimo. So engage the same citizens maigirie group icio mundu ona kaundu mukareport haga gukorwo action anene aya ugekira namba ya OCS hau mwaririei mutexeri ugekira ya OCPD ugekira ginyo cio county commander ugekira ginyo cio regional commander of police na kwa thiorure ni da engageaga IG mwenyewe riu agatuma ngari icio tondu ni wega kumenyaga accountability ethiraga na mundu uria wina riu turathie maundu ma utongoria mundu uria wina authority no wina accountability mukamuria niki tutari na ngari guku kwende one of the areas darugamirire borithi eri riu twametari mokari makirathana tondu matire na ngari moka na riu iyo probox my brother kugaga kwe unit riu shifoma goshita was SPIF special police investigative force mathia by different names riu aya moka na probox inspector na kere okire orioka na orionge mabereia kurathana tondu andu matiramenya na ndumaine ni gukorwo na order na wa mwisho ni nguga accountability nawe mo Kenya tondu nduratuthurira atongoria serious reke njuge uguo ringi utigage gutinda ugiteta ati atongoria itu mena thina no uramathura no uratinda riu ri oko andu mena time ya gwetwo mikutano na ni twari uhoro wama riu andu maraheo mbeca mukabangwo handu ta ng'ondu maundu makario nyumwe hau mukiramba stamp. Take your position as the boss of this country. Take your position as the board of directors. When you urashagura anene acio tiga gufangwo urafangwo alafu for the next 5 years ugage atongore ito no amashagurire. Take your job seriously. Okodure voters card thio mioe okorwo ndushagura thio shagurane na it does onoko ni mwanake nduri na wira politician yo kanita gabesha cio uthie ugure mugate no feed ciana na mutumia no hindi ya election ututige ni ndwitaga wana because nekinyete hado it is a serious problem in this country tutira andu aria mararugama makorwo serious leaders who could fix all this ni ndarora dazoom out ni wega utongore-ini kuzoom out urore problem uria hana kihonia ni guthura atongoria serious tutige go recycle jokers in this country na niguo tureka tari kuria karaunda igwa mauga atiriri borithi wa mbere itire ngari yes so farafara na farafara yes farafara nona ni atongoria yao hatari miario yes ona tugigiciragia horo wa ngari cikugurwo ri yes nona atongoria ao nio magite kumathondekera farafara tondu riu kaba magikorwo na fara twaragie riu thina omwe ati ni ngari gutari riu ona ngari gwongerere farafara citirathieka koguo we atiriri we kuria urutaga wira tuge we mwandike ungikorwo nduraruta wira waku ri na wira ndurarutika gutira ikarikari
wira ucio ni ukurutwo. So let us be serious about atongoria. Ona MP ni ekirwo group ini yo, MCA ni ekirwo na andu matige ni ithuĩ tũrĩu na njugaga rĩrĩa Mũkenya akarakara uge ni uguo. Gutire mundu urithiaga akanyitwo agatwarwo borithi akarekererio tondu andu ao ni mathie maheana mbeca. Gutire mundu urikaga undu ucio tondu riria muingi uga ni enough. Riria tuga guko bururi-ini twarega maundu ma corruption na twambie siasa citu ri no ona ithuĩ ri ungithikiriria mitandao yothe ri uraigua atiriri Mugikuyu agathura Mujaruo agathura niki. Let us go to issue based politics. Na nikio riri Kenya ina very good leaders. No ithuĩ ri andu mekirite tukona kanitha niki kurario maundu na barriers na andu gutiraikarika ni tutige project nene. Twambiririe the basics. Mundu ena right ya gukinya gwake in safety. No korwo right yo ndira robo yo ni atongoria ri next year hold them accountable, mafutwo wira angi maingire na uthure carefully tondu tugaga atiriri nyumbere ya wakari no ukai ugaikara. Yes, very good. Yes. Gatho cia mwanya ucio ni John Kinuthia mutaramu wa maundu ma ugitiri. Tuthiite na mbere kumurika maundu meigi uhaguku wa ugitiri bururi-ini kuria turona ciiko cia kuna watho andu kugerana ngero njuragano maundu matiganite na riu ni twakwamba guhiuka kuria Gatanga kana kuria mwena wa Murang'a ya muhuro tunyitanire na mwandiki witu Joseph Wachira na kuo kuu mwena wa Kakuzi guthii uguo Gatanga Kigumo na kuo gukoretwo ni njui ndungitikia uguo ndirenda kuga no gukoretwo na uici wa mahiu Murang'a ya muhuro. Tunyitanire na mwandiki witu Joseph Wachira atuhe uge wa aikari a mwena ucio. Gatho muno gakwamukira na njira njega muno makiria kuma guku mwena wa Karima Mwaro. Guku ni mwena wa Kandara na tukirongoreria uhoro wa ugitiri matura-ini. Kuhiriria guku ni kwa Inooro TV. Gwenda kuigua nawe hihi wanakorwo ugicungiriria kana ukiona uhoro wa wagi wa ugitiri itura-ini riaku kwa njena maritwa. Amaritwa makwa njitagwo Florence Wanjiru wa Mungai gwitu ni kuria Mutito na ndi umwe wa yitwo ng'ombe na niguria president witu atuhe ugitiri tugie na athuri a nyumba 10 nigetha magakorwo magitorora kuu matura-ini na twahota kuona thina tocio tukahota gukinya aici acio makahota kunyitwo narua. Kwa hinda riri matire ku athuri a nyumba 10? Asa gutire gutigire athuri a nyumba 10. Ni ngatho reke njigwe ningi kuma kuri muthuri ungi kana muikari ungi ni ukunjira maritwa maku na hihi we uhoro wa ugitiri matura-ini wana wona itura-ini riaku. Tago Simon Ng'ang'a no njukaine citara gutuneka koi kambe na ni umwe wa wale ale mana kona mathina maingi tondu nie njitwo ng'ombe ta miaka na mithiru na tukire na athuri turathuria thutha uyu a nyumba 10 na turenda makorwo makihoka nyamu nigetha mahote kuruta yele na ithuĩ twĩ gũkũ tũnyitanĩre nao na ũrĩa itũ amerera makahingia no njuge atĩ nĩ tũkũgeria mũno ona ithuĩ tũrĩ matũra-inĩ tuona ũndũ tũkauga. Nĩ ngatho ona njĩra nguhĩ mũno makĩria nawe tũigue mwena-inĩ waku ũhoro wa ũgitĩri gũkũ matũra-inĩ. Okay, ũhoro wa ũgitĩri gũkũ wa mbere nyambĩrĩrie na marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Rumba nĩguo andũ manjũĩ mũno na gwitũ nĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Matira-inĩ Kambĩ na uhoro wa gitiri guku ni ukoretwo withi sana uici wa ng'ombe makorofia mutumia ucio wari ha kabere ni akoretwo ne irwo ng'ombe uthurisho nake tuthimanite mugunda etagwo Shuta wa Nyahuru kana Ng'ang'a wa Macau nake ne irwo ng'ombe guku ni ukoretwo kwina uici wa ng'ombe makorofia ona nduma ne iraigwo muno kwoguo ugitiri withi uguo no tuhoe thirikari itu ya ruto andu mathuragwo a nyumba 10 magetherwo kanyamo kanini thirikari nigetha ona makiruta wira mundu to ne atigire ciana na ne atigire family agakorwo guo nake he kanyamo arakiona. Ndona Sifu ari haria mbere amwira ate hihi uhoro wa ugitiri. Sifu ni aria wega muno uhoro wa ugitiri na iga ugitiri ni ugukorwo ugiukira na iga ni ukorwo akinyitana na kurutithania wira na andu acio marathurwo nyumba 10 tondu hau kabere ugitiri ni ukoretwo withi tondu andu aria marakoretwo hau kabere matirarutithanagia wira na bwana chi njitagwo Samuel Njuguna wa Cege kuma itiro ria Mutito. Wa mbere ni gicokeria thirikari itu ya mugathe William Ruto ngatho ni tondu hindi ria kuria witu Mutito kurakoretwo kwina mathina ma kuiyo ng'ombe he muthuri etagwo Jacob Kuria wirigite kuiyo ng'ombe no kuma thutha ucio ri chief na Sifu wake ni makoretwo na andu a nyumba 10
nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega kuma gĩtirubu kĩu nĩ gũkorwo yani ũgitĩri nĩ ũkĩte ũgacĩrĩte rĩu kuma kahinda karutĩrĩte kũiywo kĩndũ kĩngĩ nĩ ngatho tũrĩkĩrĩrie nawe ona njĩra nguhĩ twĩke atĩa nĩguo tũgacĩrithie ũgitĩri gũkũ marĩtwa makwa njĩtagwo Karirũ wa Njoroge na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gakũi Karĩmo Mwaro itũra ũgitĩri gũkũ gwitũ nĩ ũkoretwo wĩ thĩ mũno ũici wa makorobia ndũma no nĩ tũracokia ngatho tondũ athuri a nyumba 10 nao nĩ marutĩte wĩra mwega tondũ nĩ manyitanĩte na yuthi na rĩu matigĩteithania ũguo nĩ ũgwagwĩte no twende thirikari ĩtuongerere thigari nĩgetha manyitanĩre na nyumba 10 na twacokia ngatho nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari kuma gũkũ Karĩma Mwaro na matũra marĩa marigicĩirie gũkũ Kandara ngĩgũcokeria Mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Bururi no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitengera town kana mukawa wa GMC kuria Gitengera na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1 quarter 1 half na buhure tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 300 Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu ciringi 500 na kaheagwo ranji na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini ni tunyorokie githomo na Ndindi Nyoro Kiharu ni tunyorokie na Ndindi Nyoro. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia maria tukuhaririirie Inoro miaraho thirikari ejaririe mwana wakwa acoke guku family mwe kuma Kiambu kwagaga thutha wa mwendwa wao kurira Russia. Kama mtoto amefanya makosa si suluhisho kuweza kumpiga yeye ama kuchapa yeye, ila unaweza enda kuripoti yeye kwa ofisi yangu ama kwa police station kulingana na ile makosa amefanya. Mutumia kuhura mwana wake nginya arakua Naroko ya muhuro. Majority of the youth have actually been affected by consumption of illicit liquor, drugs, and that is why the production is not going up the way it is supposed to be. No hukia wa njohi na ndawa cia kurevya guikarirwo thi ni honge itiganite molo. Asha nikivir ngoro irahura kahora Rani Prince Jai wari gukoragwo wi mundu mugi wi mwara we athimite haria hagiriire maundu marathie uria mabangitwo no kuhotekeke ati Jai niroga no we thondekeire ati nironi we arareha na maundu maingi ta mau mami inywe no mumwitiki uria arauga no gutire hindi nie ngamwitiki.
nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku tũkĩmũrĩka maũndũ ma ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno na ngwamba kũmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte ciĩgĩmaine na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ. Harĩ mũndũ ũrauga ũgitĩri nĩ mũhagũku Kiserian, anake marendia bangi shopping center na hau no ho mĩkora ĩrĩa yakĩra na bangi ĩyo kũratuĩka kũrĩ amwe a maabitha a borithi moĩ kũrĩa yumaga na ũrĩa ĩkinyaga hau. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya ũmwe wa inyuĩ mũrerorera kuma mwena ũcio wa Kiserian. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ngari nĩ ciaki na iria ciĩkuo itirĩ na maguta. Arauga no Ndũndũri, ndigũthoma rĩtwa rĩake. Arauga iria ciĩkuo kũu mwena ũcio wa Ndũndũri itiĩkĩragwo maguta na ũguo gũtirĩ umithio irarehera aikari a mwena ũcio. Kũrĩ andũ aingĩ marauga matũũra-inĩ maingĩ kũrĩ nyanake irathiĩ ciethaĩte na mabanga nĩ ũndũ ũrĩa ũratũma ũgitĩri ũhagũke na andũ magaikara matarĩ na thayũ matũũra-inĩ matiganĩte. Na he mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo Ngari kũrĩa kuma kũrĩa Sipili aranjĩra ũgitĩri mwena ũcio wa Laikipia kũrĩa Sipili kana Thubiri. Arauga ũgitĩri gũkũ Sipili ti mũru, no nĩ tũroria county government kana thirikari ya county ya Laikipia ĩcokie tawa wa Mulika Mwizi Sipili taũni na matawa marĩa metagwo street lights kuma Mũgĩko nginyagia harĩa mũkawa-inĩ wa Olivia ta ũrĩa kwarĩ hau kabere nĩgetha gũcokereria maũndũ megiĩ ũgitĩri. No imwe cia ndũmĩrĩri iria ũtũtũmĩire tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere rĩu gũtiriha. Tũkwanjĩrĩria harĩ Joyce nĩ ũgũtũtarĩirie harĩ kĩambĩrĩria ũgatwĩra Mathare kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ mahorahorerete, nĩ kwegega. Ndũngĩtũkunyĩra hihi nĩkĩ na kĩ mũhotete gwĩka tũkĩone hihi kana nĩ tũgwĩkobia kwa Bwana Mũturi kũrĩa Gĩkũyũ matũũra macio mangĩ twaigua mena ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩkĩ na kĩ mũhotete gwĩka kana mũhotete kũgacĩrithia ũgitĩri ũcio na njĩra ihana atĩa? Ithuĩ mwena wa Mathare wa mbere aciari arĩa me kũu nĩ tũyaine nao. Mwana angĩkorwo nĩ akũremete nĩ mokaga magatwetha tũkaikaria anake thĩ tũkamarĩria. Kona nginya mũndũ nĩ aribomu na agũra kibikibi. Na no njokeria anake a Mũrango ngatho mũno tondũ tene gũtirarĩ kwega na thaa ici nĩ kwega piũ. Rĩu njĩra ĩyo nĩyo tũhũthagĩra tũkarĩria mwanake. Ũkona rĩngĩ ũngĩonga nĩ athama rĩngĩ athiĩ gũikaraga nĩgetha atigane na ũhoro wa crime. Na arĩa marauma na kũu kũiya na nduthi matikoragwo na aingĩ marĩa Mũrango. Rĩngĩ nĩ gũka kũmathũkĩra no korwo gũtiagĩte mbura matũ iria rĩngĩ cinachagi nĩ kwega Mathare. Nĩ ngatho cia mwanya. Hihi tũgĩtiriha gũkoretwo he ũndũ kuoĩkaine tene nĩ kũhingũrwo kwahingũrirwo rĩu atĩ nĩ gũkoragwo na patrols kana nĩ movement nĩ ikoragwo ciagĩrĩte kana nĩ matawa mekĩrirwo kana nĩ kĩĩ gĩathire na mbere nĩgetha gũke kũ-improve ũguo ũrauga kũhana rĩu? Thigari cia Pangani police station na Depot police station nĩ mahũraga patrol nginya mũthenya. Koguo nĩ gũkoragwo gwĩ kwega na no ndĩmacokerie ngatho mũno na njokerie OCS ũgwĩtwo Albert Kipchumba wa Depot police station ngatho. Tũrutithanagia wĩra mwega mũno nake. Street lighting kũhana atĩa tondũ nĩ tũiguaga nĩ icangagĩra kĩnuthia nĩ mũtaaramu haha nĩ njũĩ nĩ egwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio nĩ icangagĩra ũhagũku wa ũgitĩri kana kũgĩa kwa ũgitĩri kũhana atĩa na movement barabara ihana atĩa mwena ũcio nĩ upgradeĩtwo? MCA wa mwena ũcio nĩ ahotete gwĩkĩra street lights koguo nĩ kwega kwa ihinda rĩrĩ. No ndũngĩkĩaga kũigua andũ maraita noguo no ti ta tene nĩ kwega thaa ici. Ngatho cia mwanya. Bwana Peter, rĩu tondũ nĩ inyuĩ kĩhingo kana nĩ inyuĩ ndaraca gatagatĩ ka honge ici cia wathani na mũingĩ ũrĩa ona inyuĩ mũrĩ pati yaguo rĩ nĩ mũgiaga hihi na mĩcemanio na honge ici cia
wathani hihi mugakigeria gukiurania tukire ikari itura riri riu hihi ni hamungi tuthongathongera na ithuĩ tuthongathonge tungiteithania na njĩra hana ate hĩndĩ ndaiguire nginya minister akiuga atĩ borithi nĩ mabatie gwĩkagĩrĩrwo ngari maguta mwaka ũcio ũrathirire hihi nĩ mũkinyaga hau mũkaranĩria mũgakiuga rĩu gũtikĩrĩ na ngari no tũgĩkombore pick up ya ng'ania nĩ mũkinyaga handũ mũkagĩa na mĩcemanio na mũmĩkaga hihi mahinda ta maigana harĩ mwaka njuge mĩcemanio ta Kikuyu uria njugire mbere nĩ ithuĩ twarĩ pilot mĩaka ĩyo ya 25 na tũtirĩ twaga gũkorwo tũgĩka mũcemanio tũrũmagĩrĩra katiba ya community policy ĩrĩa yugaga second week first week ĩtagwo ya cluster mwĩũranie nĩ harĩa haitũ na inyuĩ hanyu tũthiĩ second week tugathiĩ sublocation ni tugathi kwa assistant chief ni mũcemanio wĩkagĩrwo hau ukai kuikaire atia twaima hau that week igathiĩ kwa chief na niyo ĩtagwo ya location wiki ya mũico Thursday ciothe igathiĩ station level koguo harĩa he OCS mũgathiĩ ho mugagĩikara mũkorania maũndũ marĩa mũronete kuma mweri wa njĩrĩirie rĩ nĩ crime ĩrĩkũ ĩthiĩte igũrũ mũno nĩkĩ kĩrarĩa kĩingĩ andũ hau nĩ tũthiaga ona tukaria ĩmwe kwa ĩmwe na OCS kana nao tugakĩmwĩra we hana nĩ twaripotete na tũtirĩ tuona matokeo na ta ithuĩ Kikuyu twĩkaga na minutes ũngĩingĩra Kikuyu police station nĩ ũgũkora he wabici ya community policy ĩrĩa ndĩ chairman na nini ndĩ wabici ĩyo twĩna roka itũ ũrĩa twĩkaga mĩcemanio itũ koguo kũngĩthũka na nĩ ũgũkora nĩ tweta DCC witũ na tũkamwĩra nĩ aheagwo copy ũrĩa tũragomanĩte koguo nĩ tũhotaga gũikara thĩ o mweri na kũrania handũ haha hana atĩa haya rĩu ta nĩ chairman wa sub county sub-county Kikuyu ni kuga ena location inyanya ciothe nĩ tũrĩrĩra na ithuĩ twagĩrĩire gwĩka tũrũgagia rĩu mũcemanio mweri ũmwe tũgatũngana Kikuyu makoima na Njukara Sigiti Thogoto Kino Kerwa tugakorwo twĩ hamwe tukorania crime irataria atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu nayo rĩ chairman agakorwo rũracia rĩu nĩ no ndĩ na OCPD ĩrĩ rĩngĩ ciagwo nĩ station OCS koguo maũndũ macio mothe nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩria na nĩkĩo ũraigua ngiugo na twageria atĩa rĩngĩ tũgakora thĩna nĩ transport nĩ megũkwĩrwo no kaigua no kona nĩ mane one OCPD kana OCS kana imĩte kũtona rĩu mokaga hĩndĩ ĩyo twathi wa sub county magĩrĩire kuma OCS yothe tũtũngane hau metĩtwo nĩ OCPD nĩgetha matwĩre rĩu nake rĩu ũrĩa chairman umire kũu kwao ima nachu ima Kerwa ima kũrĩa kũngĩ ayũga koiga itũra ritũ OCS wa gwitũ gũtirathio patrol gũtireka tũgakĩũria OCPD yanĩkĩ koguo njuge ithuĩ ta community na chiefs Kikuyu sub county nĩ tũnyitanĩire nao wega mũno mĩaka ĩyo yothe ona ũrĩa wothe woka nĩ matũnyitĩte tona mĩcemanio twĩkagĩra mawabici mao hihi nĩ ngũkũhe kamweke ga gũtiriha no nĩ maũndũ thengia na maũndũ megiĩ wagi wa mĩcara kana marĩhi o mothe nĩ moritũ marĩkũ mangĩ mũhetũkagĩra mũrĩ athuri a matũra athuri na atongoria matũra-inĩ kũrĩa nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ maingĩ ta rĩu kũrĩa tũrĩ kũrĩa andũ aingĩ makĩandĩka gwa mawĩra nĩ ũgũkora nĩ mũneirwo fomu iria twagĩrĩire ũkĩandĩka mũndũ wĩra wĩihũrie kana ũgĩkomborithia nyũmba nĩ ũgũkora mũndũ ndaihũririe nĩ watwarire agĩkũigino na kũigino rĩrĩa agĩa thĩna rĩ nĩ arenda gũkũhũthĩra rĩu na ithuĩ tani ta chairman nĩ twĩranaga atĩ ũngĩkorwo ndwanjihũrĩirie fomu ũnjĩre nĩ wandĩkire ng'ania na
ni kana ni wakomborithirie nyumba na mukigia no ona ke agukuriha kana akiuma ndarakuriha ndukajite handu hari ni tukikagira hinya ati no nginyagia mundu akuihuririe form na tumenye no wandika twanekora rimwe ngetwo ati mundu ni ora wira ni atigate manga mburi ndirandikite muiretu wa wira ugicoka guthi kurumbu ikurora kibandi kiria arakwira ni muiretu gakora arari mundu rume arandikire mundu ni ritwa imete na kuria kunene mweno no maritwa maya ndarorire ugakorwo ngini andikwo kibandi kiria ni anire andikwo na kaikara ugakora ware ni kwa bahatia ikagwa kingi we ena ibandi ta cigana ta igiri mundu ucio no atigiagera ngero iria yothe angigera koguo ni tutunganaga na maundu maritu na ukorwo we ni worendwo nawe ume uthi ukarore hana ni hageire ono tuko borithi nao riu ni maikeirie andu a nyumba 10 muno tundu twaharanio ciukire ciekire ri moga gokerwo thi ugacarie ki na nyumba 10 kana mundu hitirie njira ugakora riu ti uria mamanyitaga urere maratumwo gwaku ni koguo ni mundu tari na ngoro yo ya mundu ri ni ugukora ona no mukinye handu muhitanie na family hihi kiugo kia muthia ni atia kungikika nigetha wira wanyu uhuthe na ugitiri ugie matura-ini kiria ngiuga ugitiri kana uria twagirire gwikika mundu wa nyumba 10 ngwataniro iria iho na borithi iria meo ni muborithi wothe tona police ona aria moka itura ringi kuri mataiukagia nyumba 10 no koragwo ari horo muritu muno ona ukimuhurira ndangiona ucio ni undu no manginyitana wega borithi na andu a nyumba 10 tukorwo twi kindu kimwe amenye ona ithuĩ turaruta wira toria andikirwo ithuĩ ona ni ta haria wiguire ndoiga ithuĩ ona tutirakiona mucano ni turageria wagiriru na security tunyitane na metikire borithi kunyita onko nake ni chief amenye andu aya methi nio maramuteithiririo na wira-ini ndangihota kuruta wira wiki no wikare wega ngatho cia mwanya ucio ni Peter Kabiro Muturi ni chairman wa nyumba 10 kana community policing mwena uria wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni ngatho muno na riu tugutirihana Wabui inyui ni murihagwo hihi toko Nairobi ni tofauti na Gikuyu Kiambu ni tutirihagwo ni wira wa kwirutira na no nyende kwariria munene witu Mr. Ruto aturorere atuhe token kidogo tondu tuhuthagira thimu gutuma message kuhura na nona ni mbeca citu aturorere handu hau nari tukigwatirio kanyamu toni wira ukoragwo wi muritu muno inyuĩ mukiruta wira mataũni-inĩ ri inyuĩ coordination yanyu ikoragwo atia mutafanagia micemanio ri na ri every Thursday no nginya tucemanie police station na no nginya twacamania OCS yagoka tugeta DCC ACC makoragwo hau the na cifo tukaria meri matatu o muthenya wa Thursday tariu Thursday no enge twi mwena wa ugwitwo 44 o muticamanagia handu hamwe hindi ciothe muthiurukaga na ma police station tukaigua thina ucio wi mwena no tukoya namba ciao tukamaikia WhatsApp tondu community policing ati handu tangirutira wira no uthii ringi mwena wa mwiki wone kaundu umutext no ni uria kurathie na mbere ni ngatho cia mwanya hihi ni murutagirwo mikana reke ngurie kiu nigetha ndikiririe na kio ruto kehe bwana Kinuthia ni muticagwo uria gugutwika ni muticagwo kana ni murutagirwo mikana ni ekinae wanyita mundu wanyitithia mundu akarehe fujo ando makarehe fujo ringi ukarutirwo mikana ukaigua wira waku wi hatikaini asa tondu tariu gwitu twambaga kwariria tungimenya mundu ni arathie na njira itari njega twambaga kwariria mundu tugicoka kuoya ikinya riu ringi koguo mundu ucio ni ekuona ni tumendete by the way tutiendaga nginya makiuragwo tukamba kumariria tukamwira tiga no tondu kira imndirihaga no kona ingi ni maracenjia ni ngatho muno regio Wabui riu bwana Kinuthia ni gutiriha riu turatiriha niki riu tufatie gweka eza bururi nigetha spirit ino twinayo na wevu ino twinayo ya wiki na ina waganu no thukangia na njuragano
ithire kana ikigwagwo tondu ni tuthire riu muno wabere model ici turaigwa haha ni very important na gwaragia horo wa accountability na accountability ni mena iri haria hena thina hakagea kihonia no haria harathie wega ndakena muno Joyce akiuga kwi CS uraruta wira wake andu aya ni mamurikwo na wega ucio na kutu aruta wira wake secondary model iyo ya WhatsApp ni kindu powerful muno danarugamirira ndirataraga ngwĩcia over 22 areas kuma Dono Mburuburu ko Loresho community maũthura chairman ni wega andu mai organize waberere ukaina rules muciandike thi muge ithuothe turifuataga rules ici no geka uguo Peter kugaga mundu agathia aga sign na rules icio ciageo gukorwo ona waingiria mundu waku oko ni tenant ke uko ni gugufataire ukatuheretwa na ID na ke wakerere ni mushangai tubesha tunini wa mbere mukagea security company proper wakerere airtime ya anene acio a community policing tondu riri ni merutagira wira muno wagatatu ri riu mugathie kwi administration mwena omwe na kuri borithi mwena onge andu aingi matio administration erutaga atia kwambagiria na assistant chief wathie chief senior chief assistant county commissioner neo metagwo DO deputy county commissioner DCC neo DC ugathie uguo nginya county coordinator regional oguo all the way to the top muka engage andu aya but more importantly reu gucokia kiuria giaku ri hangikinya handu gutwike maundu matirathi uria magiriirwo ri tucokaga kuri we mwiroreri tukauga atiriri ni wira uriku tararuta wa mbere ni uyu rutuga mwifangei na muingirie group yo na werwo wekire form iuria andu metwo oko ni utuko mundu akayabu kana ke mukaumira inyuothe omuthe ni nie rucio niwe but beyond that muga take the next step oko OCS dararuta wira mwandikire text inyuothe mukaiga ehe gutikoyo hwae na umuthe na rucio arega kuruta wira ake mwathie OCP ogwo ni ndamahe namba icio all the way to the top but most importantly re ugithie ogithurano re elect the right kind of leader to andu matiagirirwo gukorwo magitura na magiikara na guoya it is wrong hakerere structure ici ni citeithagia tondu to community policing na security na model yo ni njega muno ya community policing andu mangimete serious ne wega uguo my sister ugatere ginya munene wa borithi na yage othe we take it serious and we give it structures not how beyond that ni welfare kungigea kaundu o nyumba 10 cina kere no cio ni dashi organizer gati ona mundu akwirwo no tuguthie hau so improve the quality of life no andu magaikara uria magirirwo ndi kwaga kugatiriri we mu Kenya you are the board of directors othuraga the executives of this country abia kuruta wira waku wetigirite ngai na most importantly we hold accountable leaders niguo tukiuma next year tukorona utongoria mwega fururini yes ni ngatho cia mwanya njitikiria tutirihere hau ni undu wa matha na tumucokerie ngatho na njira nene muno John Kinuthia na mutaramu wa maundu ma ugitiri na mwathanire o hamwe na Peter Kafiro Muturi ni chairman wa community policing kuma kuria Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu o hamwe na Joyce Wabui secretary wa community policing kuma Mathare kaunti ya Nairobi tumucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kugayana na ithwe ugi wanyu na umenyo uria mugite naguo na uria matura mahana maundu-ine megie ugitiri guku bururi-ini na tukihokia ati onawe mwiroreri ni ukuiga ugitiri na ni ugukorwo giteithaniria na andu acio a community policing andu acio nyumba 10 nigetha ugacirithie matura maku ni tondu haide twagacirithia ugitiri matura-ine ni tukuhota gukuria bururi na njira igwete ni tukuhota kunyitanira maundu-ine matigani tondu njui tiga githomo no gima wa mwiri kindu kiu kingi kia bata hari ukuria wa bururi ni ugitiri tondu ngihota gwika undu ukihugaga utekumenya no ngikumirira no ngikugera ngero ndungihota kuhura biashara ndungihota gutwarithia ngari yaku na maundu ta macio uguo onawe ni uigiririku waku na maabitha borithi nio toguo tugire makoragwo mathaitwo makaheo indo ciothe nigetha matungane na mundu ucio mwikinae mamucirithie kiwatho mamugererie njira cia watho na nigetha nake akorwo agitia watho wa bururi na kuiga andu na thayo uguo nao mena uigirereki wao atongoria matura-ini
aria tuthurite onao mena uigiririki wao, atongoria a ruhonge rwa wathani ruria rwitagwo ngao onao mena uigiririki wao, tunginyitanira no twagirithie bururi. Ngatho cia mwanya gukinyiria hau niho tugutirihera tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi. Tugucokerie ngatho muno, na tabarira ino no igathie na mbere muthenya wa rucio. Kate Muthoni mena Ikua wa Mbuci magakorwo haha na maundu maria marahutia thirikari cia county. Riu mwaro no wa mohoro ma Inoro Miaraho kwendithirie muthenya mwega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina, handu-ini ha Gathoni wa Njihia. Ugie na miaraho miega.